Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Kĩamũirũ Nyeri nĩkuo igongona rĩa kũririkana atumia a ndigwa rĩtabanĩirio, kũrĩa minista wa Gender bũrũri-inĩ Hannah Cheptumo augĩte namba ya atumia a ndigwa na bamĩrĩ iria cikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara ĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra, kũrĩa orĩtie mũingĩ kũnyitanĩra nĩguo kũrũnga mĩciĩ, kuona thĩna ũyũ ũngĩaga kũrorwo ũgũtuĩka kĩronda kĩnene. Katika Kenya hii yetu hii, mafamilia ambayo wameandikishwa kama street families ni 46,000. Katika hii Nyeri nimeambiwa kuna 65,000 widows. Wale registered. Atuseme wale hawajakuwa registered. Atongoria angĩ arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ makiuga ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi nĩ ũcokete na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arũme gũtuĩka igege, huku nao arĩa angĩ magĩtuĩka nyamũ, kuona nĩkĩo ciĩko cia ũnyitani wa kĩhinya irathiĩ na mbere na kwambatĩra. Anachika mama wa miaka 100. Lakini county commissioner pale transformer kuna mtu mwenye anauza bangi, kila wakati tunaongea juu yake. Kama ikuwa na zile vitu tunaona, na commissioner tuliongea na deputy wako na tukasema tunataka tukae chini kama leaders, tukae na mashule zote, tukae na viongozi wote, na ndio sababu hata mimi nilisema athuri, atumia na ciana makĩũrio kwaranĩria na kũrũngana, kuona nĩrĩteire nguo amu ũnyitani wa kĩahinya na ũhami wa imwana nĩ rũgano rũrario o gwakĩa thĩinĩ wa kaunti ĩno, gũkũ makiuga ĩrarĩ mbica ya gĩconoko, kuona ũici ũrĩa ũratũngirio biacara itiganĩte Nyeri na bũrũri-inĩ. Ithuĩ tũtioĩyo tũkĩũnohana, ithuĩ nĩ ũrĩ wona ũrĩa ũngĩagĩthũkĩrio ũrĩa ũngĩ ikũmbĩ rĩake harĩa aroka rũcinĩ, na rĩu hau nĩho tũkinyĩte, atĩ ngakũrora ũguo ngakomena tu tondũ ndigũkwenda, tugakinya handu tugetwa imaramari ati tutikwenda kumenya na tutioi. Watoto wetu wengi sana hawana jobs, lakini ni vizuri tuambie where they can get some jobs and get some income. Commissioner wa kaunti ino Ronald Muiwawi akiuga njohi na bangi nĩ icokete na njĩra nene, gũkũ akiuga kũrĩa kwĩhĩrĩirio makĩria nĩ matũra ma Warazojet thĩinĩ wa Kieni, Mathira na Tet, ona gũtuĩka nĩ makũng'ethanĩra nao. Huu uchafu ambao umeshabiri katika jamii yetu ni lazima tuufagie, na sintaufagia peke yangu na timu yangu, ni lazima nipate ushirikiano kutoka kwenu. Na sisi kama wanaume hapa Nyeri tumeamua kutengeneza makongamano kadhaa. Tumefanya makongamano 5. Hadwin Hinoro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo.